riu gwatuika ati amacagurire mugaro na watho riu ubatie gucokerio CJ kana mucirithania munene Martha Koome wa bururi wa Kenya ni kuga ati kuringana na haria wikarite uguo ni kuonania kesi ya kuingata Rigathiri ndiari na kihoto ni kuonania hatiari kihoto tondu andu aria mabangirwo ni deputy chief justice macire cira ucio matiagiriire ni kuheo hinya wa gucira tondu deputy chief justice ndagirirwo gigatiba gwika uguo koguo ekire mugaro na gatiba uguo ni kuonania riu ringato ria Rigathi wa Gachagua ritiarumireire watho no guthii uguo acoke no guthii uguo acokerio wira na ningi ndacokerio na ihenya utare kwahotekeka tondu ni atindaga agitwira ni agatucokeria affordable housing moko-ini maitu ri akinya ku uguo ambe acokie tondu riu agakona hinya wa gigatiba haya undu ungi tungigikorwo tukihutia ni uhoro wigie ni turonire ma commissioner IBC ni maracagurirwo muthenya wa ira umuthe thiini wa nenda kuma na bara nditu muno makiria ona kanitha ni waumira na waria na wakiuga mwena wa mung'ethaniro uheo kanya makorwo makiuga uria mareciria na andu aya na tondu gutituraga mung'ethaniro ri mung'ethaniro riu ni ithue murauga atia wa mbere ri president aratuika niwe uraheanire list ya commissioners na chairman wa commission iyo ya IEBC no nie marua maria ndironire okorwo ndironire marua maria mori signature iria rasainite marua macio ri ti yake pre-signature yao ri ni ya mundu ule wetagwo head of public service na gatiba ri koigite atiriri article 135 ni ndiraturaga ndi chairman wa committee iria iroraga maundu magatiba kuria bunge tiga ndirake ingatirwo ndirero thigaruge sai ni ndu wa gu support Rigathi na ndigikiriraga article 135 ya gatiba yugite atiriri president niwe uhetwo hinya wa formalize appointment of independent bodies members of independent bodies like IEBC which is independent katikio etagwo independent etagwo IEBC tondu ni independent electoral twi hamwe ogwo ngikorwo ni independent ri president no wagirwo ni gwikira ki signature communication iria ndironire nie irera bunge maya nimo maritwa maria twacagura ta commissioners no yo niwe chairman ira twatua chairman irasainitwo ni head of public service ugo ni kuonania that is illegal that list is not acceptable ginya president we asaine acokia twiri atiriri commissioner wa acio mara appointirwo ri uretwo Isaac somebody ri araheirwo wira atia na ndari list ni ya aria ma shortlistitwo riu tondu opposition ya Kenya ni yagurirwo ri Raila ore woragia ciuria ndoragia ringi ri no ungi uragia mutikireke turie ucio araheirwo wira atia na ndari list ni ya andu aria ma shortlistitwo mundu ungi hau uraheirwo wira giciumu uratuika ni urarire university aranina ararire university ngima tautauta Musakwe wa bebe ya Musakwe ima university araigatwo ni union staff union araigatwo ni andu othe acoka tuika ati no atuika commissioner wa kurora kurate tumurikia bunge konde hinyari tukumurika bunge ketucenjie ikinya na nigukoretwo na kiriro muno makiria kuria gicigo kia Mount Kenya na ndirakuiguite handu hangi ukiaria we na maruru megie arimi a kahua kariki kirathi na mbere muheshimiwa itana hutia cia kahua tondu ningenaga muno ni kuheo kamweke njari cia kahua ri njitikirie njari kaundu njirigite kwari kararehe urugari na ndirathirite no ati ningutwarwo igotini ni undu wa kuga atiriri ciana citu cia kirimari kuria nie ndugamirire githungurire Murang'a kuria kungiri kuria thukuru cia day boarding ciena ciana nyingire ni iracomorwo register-ini ya thirikari ya ciana cia mathukuru ira itagwo NEMIS na nie ndina wira na icio ti njuku na icio ti propaganda ndina evidence ya gwakwa githunguri ni njikite analysis mathukuru mothe makwa ma secondary ma githunguri ga identify o thukuru ni ciana cigana ithengetio NEMIS reke ngwire maraherio niki guthengia ciana NEMIS ri ni kuga bia iria thirikari itaragira o mwana 11,000 mwana thengio thiini wa register wa thukuru fulani mbeca icio itigatumwo uguo ni kuonania kuri mathukuru mekurani na budget nini na ciana ni nyingi tondu ciana imwe ni thengetio niki ni thirikari riu kiuria giakwa ni giki no uraheana rutha
ciana citå ithengio thĩinĩ wa NEMIS ndaria ndeto ĩyo rĩ gĩcimũ nĩ sorry tondũ nĩ amenya ndĩ na time rĩ nderirwo nĩ propaganda ngĩthiĩ bunge niĩ mwenyewe ngĩũria minister wa gĩthomo na agĩũka bunge na akĩũrio kĩũria kĩu ngĩmũria kĩũria kĩu tũroranĩte agĩkana kũrĩa bunge mũndũ angĩkana aige hihi nĩ ũrahenania kana ndũraria marĩ twĩragwo table your evidence ngĩtable document ya gĩthũngũri ĩkĩonania nĩ ciana ciakwa nĩ ndute mathukuru fulani kũrĩ na thukuru ndutĩtwo ciana 159 thukuru ĩmwe ũngĩringithania mathabu 159 by 11,000 yo mwanarĩ thukuru yetunyĩtwo mbeca cigana no korwo cio reko nĩ ministry ya gĩthomo officers a ministry ya gĩthomo na sub county officers a ministry ya gĩthomo arĩa mekũrĩa sub county koguo nĩ ndĩrenda gũtangathĩra andũ haha o mũndũ mwathiĩ thukuru thiũrie kana mwana waku neronekana thĩinĩ wa mũtambo ũcio wa NEMIS tondũ ũcio nĩ ũkora na tũtigwĩtĩkĩra matũgiririe tũrũwe one man one shilling one vote rĩu matũrũmĩrĩire nginya mathukuru gũtũrutĩra ciana thukuru na tũtigwĩtĩkĩra nĩ njũĩ nĩtũkũrũmanĩra na mũndũ kwenda kũndũ nĩ gotini ũmere mandũ arĩ gotini tondũ na evidence na kinyi mũno makĩria tũthika hwainĩ mheshimiwa ta njĩra nĩkĩ kĩrĩro kĩa arĩmi ndĩraigua mbeca ũhoro wĩgiĩ reforms na maũndũ maingĩ matarĩ marakinyanĩra ũhoro wĩgiĩ kahũa gaka gwaku especially thĩna wĩha wambe njokie ngatho mũno kũrĩ arĩmi a kahũa arĩa othe maranyona na arĩa marathikĩrĩria tondũ nĩ marekĩrire kĩo mũno mwaka ũyũ ũcio mwaka wa magetha wa kĩmera kĩrĩa twĩtaga kĩnene tondũ andũ nĩ mararutire wĩra ona gũtuĩka ona tondũ tũra celebrate mathogora maya me igũrũ na marĩhi me igũrũ which is true gwakwa andũ nĩ mararĩhirwo wega thothaitĩ cia gwakwa rĩ nĩmarakĩrĩire ndĩraigua matikinyĩire igana kũndũ kũingĩ rĩ gwakwa tiga maybe factory ithatũ ũguo ndĩraigua kwĩna gathĩna kidogo na no ũkora wa management ya thothaitĩ rĩ thothaitĩ nyingĩ ciakwa kwanja iria ciarĩ na mathĩna mũno ta ĩrĩa ĩtagwo Komothai yarĩ na mathĩna mũno ngĩthurwo arĩmi acio marĩhagwo ciringi 11 mararĩhirwo igana rĩa 15 igana rĩa 12 igana rĩa 7 igana rĩa 5 igana rĩa 4 thothaitĩ I mean factory nyingĩ nĩ ngenu no cio nĩ ũhoro ũtarĩ wonekana gwitũ Komothai kuma rĩrĩa ndaciarirwo tondũ niĩ njiarirwo Komothai koguo kwĩna maũndũ mega kahũa nĩ karonania kena mbeca no rĩu rĩ nyambe njĩrie arĩmi kaũndũ gaka mũtigakenerere kiro gĩkĩ tondũ he mathina ndĩrona harĩa kabere na nĩ njaragia ma na njaragia harĩa kabere wa mbere rĩ kwa gũtuĩka mũnabii niĩ njaragia by the way rĩrĩa yothe ndanoka hatũ maũndũ tũrĩa njaragia rĩ rĩmwe nĩ njugaga harĩa kabere hahana na gũgatuĩka ndĩrenda arĩmi a kahũa mathikĩrĩrie wa mbere mũtigakenerere magetha marĩa mũrarĩhirwo mbeca icio nyingĩ tondũ kahũa kanyu kararĩ kanini kũringithania na mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtatũ mĩhĩtũku ndĩmũtambũrĩre kidogo 2022 2023 andũ marĩmire kahũa Kenya ng'ima kilo I mean makonia 531 2023 2024 makirima makonia 676 mwaka ũyũ tũrakenerera magetha rĩ tũrarĩmire nuthu ya ũrĩa twarĩmĩte the previous year 366 and this is one of the lowest koguo kahũa kararĩ kanini nĩkĩo thogora ũrekire atĩa ũrambatarire twĩ hamwe nginya hau ũngĩtara ũhoro wĩgiĩ average dollars rĩ dollars cia 2022 ciarĩ igũrũ tondũ ciarĩ 195 tũgĩthiĩ igũrũ rĩngĩ 2023 cigĩũka 227 mwaka ũyũ average irokire $331 per bag nona o ũrĩa kahũa karaikũrũka noguo thogora ũrathiaga ũkĩambatagĩra koguo rĩ generally nĩ tuge atĩrĩrĩ ti mathogora mararĩ mega thoko nĩ kahũa gaitũ kararĩ kanini na gathĩna kau ũrona demand ĩrathiĩ igũrũ tondũ nĩ thomete mathabu ma biacara moigaga atĩrĩrĩ when the supply is low demand inaenda juu koguo ti mathogora mararĩ mega na gathĩna gaka ũrona nĩ karĩkũ harĩa kabere especially arĩmi nĩ marathũkangĩtie kahũa mũno tondũ nĩ ũndũ wa gũkoragwo matirarĩhwo kahũa wega na nĩ kũrarĩ na societies ta 500 factories ta 576 Kenya ng'ima cirahingĩtwo okay koguo nĩkĩo kahũa karathiĩte thi rĩu ndoka gũkũ tondũ wa rĩrĩ minister ũrĩa twĩ nake wĩtagwo minister Oparanya na PS wake wĩtagwo Kiremi Patrick nĩ marathiũrũrũka gũkũ ũguo magĩkaga mĩcemanio mareta public participation magoka mageta arĩmi Nduberi Stadium makoiga moka tukenerere magetha ma kahũa no matirera arĩmi atĩrĩrĩ nĩkĩ marabanga tondũ niĩ njũĩ he kaũndũ marabanga karĩa ndĩrenda gũtegũra tondũ getĩkĩrio gathiĩ na mbere arĩmi a kahũa nĩ makarĩra mararĩ gwitũ Kiambu kũrĩa Nduberi nĩ mararĩ Murang'a nĩ marabanga gũthiĩ Kĩrĩnyaga na Embu marathiĩ gwĩka atĩa
nĩ tondũ he kawatho magerire gũthinĩkĩra kũrĩa bunge tũgĩthondeka coffee bill gakĩrema. Kawatho kau nĩko marageria gũkungia. Nĩ wanyita? Na kawatho kau kangĩkungio rĩ, arĩmi a kahũa kĩmera gĩkĩ kĩngĩ kĩroka kuma mweri we 8 Julai mwaka ũyũ. Kawatho kau marageria gũkungia gekĩrwo hinya, arĩmi no makarĩra na no magacaya. Ndĩ ũmwe wao tondũ ndĩ mũrĩmi. Gwaku nĩ mokĩte public participation? Matiragĩũkire Ndumberi maratũturanĩra kũu guothe na niĩ nĩ ndathire na ndamathikĩrĩria ngĩona mena wara marageria gũkungia. Nĩ wara ũrĩkũ? Heka regulation karehetwo nĩ CS wa mbeca ũyũ wĩtagwo John Badi. Na ka regulation kau koigaga atĩrĩrĩ, broker wothe wa kahũa rĩ, wendagia kahũa kũrĩa coffee exchange rĩ, every transaction kana o thũgũrĩ yothe eka ya gĩthĩi gitũ, gĩthĩi gĩa Gĩtitũ, gĩthĩi gĩa Karatina, gĩthĩi kĩa Mũkũrũa-inĩ, every transaction nĩ arĩrengagwo percentage ya mbeca harĩ transaction ya 1%. Agacoka aingĩre coffee exchange fee o transaction akarengagwo 0.3%. Agacoka mũtambo ũrĩa tũhũthagĩra wa DSS wa kũrĩha mbeca cia arĩmi a kahũa akarengwo 0.3. Agacoka mũtambo ũrĩa wĩtagwo Capital Market Authority statutory fee o transaction akarengagwo 0.2. Ũngĩka toto broker wa kahũa rĩendia rĩa kahũa o gothe o transaction arĩrengagwo 1.8%. Mbeca icio nĩ ciao, nĩ cia mũrĩmi. Koguo kanyamũ gaka kayahirwo nĩ Badi mweri wa Januari mweri 7 na gagĩgazetwo ge Kenya National Gazette kangĩkĩrwo hinya gaka gekũria mbia ciothe cia arĩmi. Rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ na tũgĩthiaga ũguo tũrĩkĩtie na hihi rĩtana rĩakwa nĩ rĩrĩ na advice yaku kũrĩ arĩmi wona moka kũrio kana DSS marĩhi ma DSS marengwo mbeca cia brokers fee marege. Tondũ marengwo mbeca icio nĩo marĩcokaga kũrengwo tondu broker githe ndarakendia kahũa gaku wewe mũrĩmi arengwo githe ona wendaga kũrenga. Koguo mbeca ici tura celebrate umuthi kana turakenerera ri twetĩkĩria kaũndũ gaka karakungio nĩ Abadi na CS ũyũ retwo Oparanya no mbeca citu cikũrengwo. Wa kerĩ harĩ na rĩendekithia marehire kũrĩa Ndumberi gwitũ na ngĩrũgama ngĩrega makiuga atĩ DSS ĩno twarehirwo ya kũrĩha arĩmi rĩ ĩrekwo ĩrehage arĩmi direct thimũ-inĩ ciao mũndũ enyũmba agatũmĩrwo mbeca ciake cia kahũa. Na rĩu nĩ rĩciria rĩega gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũrĩhwo mbeca ciake direct. No ndarũgamire ngĩmoria atĩrĩ na nĩngwenda arĩmi manjũrĩrie kĩũria gĩkĩ. Warĩha mũrĩmi enyũmba mbia ciake cia kahũa kuma Nairobi rĩ marĩhi marĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha gĩthĩi nĩgetha gĩthĩi gĩtikahinge rĩ thitima ya gĩthĩi, maĩ ma gĩthĩi, aruti a wĩra, mawocimani marĩrĩhagwo nũ? Mũrĩmi arĩhwo mbeca nĩ arĩcokaga akoya kagĩna kau agatwara gĩthĩi akoiga ndamũrehera mbeca cia kũrĩha maĩ. Koguo rĩ kwĩna mũcemanio bangĩtwo Monday no bangĩtwo nĩ Nairobi Coffee Exchange gũkũ Nairobi wa stakeholders no arĩmi matiĩtĩtwo mũcemanio ũrĩkũ nĩgetha mathi mahĩtũkie maũndũ macio merĩ. Mbia itumagĩrwo mũrĩmi na M-Pesa na brokers marengagwo 1.8%. Arĩmi matiĩtĩtwo, arĩmi marabangwo na gũkũ matũra-inĩ nĩ Oparanya agoka geka kĩmũcemanio akoiga nĩ public participation ona ndarathikĩrĩria arĩmi ũrĩa marenda agathiĩ kũngĩ ndarathikĩrĩria arĩmi ũrĩa marenda agacoka rĩu ageta na mũcemanio Nairobi nĩgetha mahĩtũkie. Ngera arĩmi ndoka haha tondũ ndĩ gatekeeper niĩ ndĩ washimani wa maũndũ ma kahũa bũrũri ũyũ na ndwagĩrĩra mũrĩmi wa Baringo, mũrĩmi wa Kakamega na mũrĩmi wa Mount Kenya. Ndoka kuga atĩrĩrĩ kũrĩ arĩmi a Mount Kenya kaũndũ kau mwetĩkĩria nĩ mũkerira na mũtigetĩkĩre arĩmi na ti kũma insight ndĩrama insight ndĩramahe information ĩrĩa niĩ njũĩ. Oi uhikagai gĩcigo reke nguhe ndagĩka sekendi 30 kamera ĩno nĩ kwa ndagĩka 30 sekendi 30 ũguo ugira ndoku ũhoro ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ matwĩhoke ithuĩ tũthomete kaũndũ gaka ka mawatho na tũngĩmera kaũndũ na tũmere harĩa mbere hena gathĩna rĩ magatwĩtĩkagia tondũ rĩmwe makaga gũtũthikĩrĩria makinya na hau kabere makoiga na wa Mucomba no atwĩrire. Koguo kaũndũ gaka ga gwĩkuga tũrĩhwo na M-Pesa nĩ kega no reke mbeca citumagwo gĩthĩi gĩkaruta mahũthĩri makĩo magacoka makariha arĩmi ao o ũrĩa mamarĩhaga na M-Pesa tondũ na rĩu rĩ niĩ gwitũ Gĩthũngũ na Gĩthũngũri tũrĩhagwo na M-Pesa mbeca ciakinya gĩthĩi rĩ mathengia mbeca ciao na percentage ĩrĩa matumaga thotha atĩrĩ tũrĩhagwo na M-Pesa no kwĩragwo atĩ tũrĩrĩhagĩrwo Nairobi
na DSS andu atatu mari nyitanaga makaruta maratathi makoiga twina thire magathie kuria DSS makarenga thire tugicoka guthii igoti-ini marire mbeca na makiura. Thank you muno Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba kuma kure mwena wa Githunguri ni undu wa kahinda gaku guka ceceni ya Inoro TV Inoro tha ithatu na ni njui muingi ni wa guthikiriria na ni megugigukinyira gwaku ringi makoria ntugugethera kahinda Mheshimiwa. Thank you muno murori wa Inoro TV muthenya uria ungi ndrona jamba iharirie wega ni undu wa thande cia kiumia ni wakimenya njokire umuthi ndaigua ta itacokete no wega gicimo na tugukaribisha muno ceceni-ini ino na kuri urari we gutirathiaga uru ndari kuria Maldives ndigwa magigwita uguo aya na no aturegera mugeni mwega na akorwo agitwira maundu ma bata tugukorwo tukirumirira kiumia giki giukite reke twambe tuingire thande-ini cia kiumia.